Na maũndũ ma Mũrage ũraririe nĩ mama. Ona ũhoro wa kuga ũrĩa Mũgĩkũyũ atendanĩte na ũrĩa ũngĩ. Ũhoro ũcio wothe ũraririe Mũrage nĩ mwega. Ona ũhoro wa kuga atĩ ndwandĩkaga Agĩkũyũ na ũrĩa wonaga marũa ma Mũgĩkũyũ metha-inĩ yaku ũgatarũranga ũgaikia dustbin. Ndũnahĩtia. But Mũrage ngwĩre ũndũ ũmwe. He mugĩre wa ũndũ. Mũderivĩre wa message wĩ bata mũno. Na nĩkĩo ũiguaga ũkĩrwo gathomo kanini nĩ kega. Tondũ mugĩre ũrĩa oigire naguo nĩ kuga na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na ũhoro ũcio wa gũtarũkaga mĩario na nĩguo ndĩrona na mũtumia wĩ haha wĩta German Shepherd ũtindaga akiuga nĩ drop out anga ya form 2 anga form 1. Ũngĩcaria mwarĩrie wa mũndũ ũthomete na mũndũ ũtathomete nĩ ũkuona difference. Na tũbia tũnini na knowledge kanini nĩ tũrehaga thĩna mũno rĩmwe. Ethe ũgatua atĩ no warie ũrĩa ũkwenda reckless. Mũrage kwaria ũguo ũraririe nĩ ũraririe ũru mũno. Ũndũ ũcio wa kuga ũhoro wa marũa nĩ ũngĩraigire na njĩra ĩngĩ Mũrage. Tondũ Agĩkũyũ aya no magũraga furniture icio ciaku. Tũtiũĩ tũthiĩ twaigua ũigĩte nduka kũndũ ĩtagwo Kakamega. Ndũhingũrĩte nduka Bungoma. Ndũhingũrĩte nduka Migori. Ndũhingũrĩte nduka Homa Bay. No nĩ ũkwĩra Agĩkũyũ atĩ ndũmandĩkaga wĩra wanĩrĩire. No nduka ũrenda yaku ĩkorwo ĩ Ruiru, ĩrĩa ĩngĩ ĩkorwo ĩ kũ, ĩrĩa ĩngĩ ĩkorwo ĩ Nyĩrĩ, kũrĩ Agĩkũyũ acio. So ngĩrakiugire ona kwenderia ndiendagĩria Agĩkũyũ. No ndũngĩkorwo we target ũtargetete client yaku nĩ Agĩkũyũ. Na ũcoke ũmere ndũngĩmandĩka wĩra wanĩrĩire. Mũrage nĩ harĩ njĩra ya kuga ũndũ. Na mũndũ agũkinyia rĩu mbia ciaku, nĩ woyaga mathaa merĩ matatũ mũthenya ũgacaria mwarimũ handũ gũkũ gwĩ thukuru ithomithanagia ngumbarũ. Ũgathiĩ ũgapampwo ka knowledge kanini mũtwe. Nĩgetha ũgacenjia mwĩcirĩrie na mwĩkĩre wa maũndũ. Nĩwona? Ũgacenjia mwarĩrie na mwĩkĩre wa maũndũ. Atha icio ũngĩthiĩ na mbere na kwaria ũguo nĩ ũrĩhingũra nduka icio ciaku mũthenya ũmwe wage mũndũ ũragũra. Tondũ ũngĩtwĩra atĩ ndũtwandĩkaga mawĩra no expect tũkũgũrĩre. So mwarĩrie wĩ bata mũno. Kũ make statement gwĩ bata mũno Mũraga wa Modern Furniture. Ngũkwĩhokera biacara njega.